Aya nĩ aikari a matũũra merĩ ma Mũgira na Ciũmbũ gĩcigo-inĩ kĩa Makũyũ Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a makĩonania matũkũya mao nĩ ũndũ wa kũingĩha kwa ũici wa mbũri na ngũkũ. Manyitĩtwo mbaru nĩ MCA wao nginyagia ceceni-inĩ ya borithi ya Makũyũ makĩmenereria maobitha a gũkũ nĩ kwaga gũtacũkia ikinya ona thutha wao kũhũra riboti. No ciakwa ciathire kĩroko ngĩroka gũkama rĩ na nĩ ihuhire tũmaĩ mbũri gũtirĩ. Mbũri mbũri cia ngiri kuma 20 nĩ mbũri ngĩrendirie ngĩaria ũhoro wa ma tondũ andũ arĩa me haha nĩ moĩ rĩ, ndihotaga gũtuĩra. Gũikara kũrĩu kũrĩa kwega na niĩ nĩ kwa angĩkorwo ndĩ hau ndĩrakorwo ho nyamũ igoka igakuo. Gũtirĩ bata gũtuĩka nĩ atĩ mbũri nĩ iraiywo, ng'ombe nĩ iraiywo na nĩ tũĩ nĩ ciyĩtwo nyingĩ na twĩna borithi haha Makũyũ. Rĩu kwoguo nĩ ngwenda kwĩra OCS wa Makũyũ, nĩ njũĩ nĩ mũgeni, etĩkĩre kũruta wĩra ũrĩa wĩ wake. Ũici ũyũ wa mahiũ ndũngĩtuĩka atĩ ũgũtũra atĩ ũtuĩke nĩguo normal, atĩ nĩ ũndũ wa kawaida ũici wa mahiũ Makũyũ. Ũmwe wa arĩa maiyĩtwo ngũkũ aroiga aikirio ngono ahũra riboti no gũtirĩ makinya moeirwo mwĩkũĩrwo. Nĩ ndaiguire mũici nĩ anyitwo harĩa rũgongo itũra rĩakwa na hau anyitwo ngĩthiĩ gwĩtĩka mbu ngĩkora nĩ mũici ũrĩa wanjiyĩte ngũkũ hĩndĩ ĩngĩ tũgĩcoka tũgĩtwarana nginya Keno. Rĩu mũthenya wa ira nĩguo thigari cia Makũyũ irangĩrire harĩa hakwa wĩra-inĩ kĩndũ ithaa rĩa thaa kenda ũguo. Iroka iranjoya irandehe Makũyũ, tũraire Makũyũ gũkũ cero tũrĩ andũ 18. Ona kwĩna indo ingĩ nyingĩ ciratuĩka ciĩ gwake nyũmba, nĩ tũkũnengere nginya thigari thikũ 7 kana thikũ ta 5 ũguo, mathiĩ kũu machunguze na matwĩte ithuĩ, nĩ tũkũingĩra kũu tondũ tũtikĩrĩ na guoya, nĩgetha tũrore kĩrĩa gĩkuo tondũ no akorwo na indo nyingĩ mũno ahithĩte nyũmba, nĩgetha tũhote gũcirutũrũra, tũhote kũmũne warning, aga warning, kwĩragwo kwĩragwo karega nyina gatiĩkaga atĩa? Karega nyina gatihonaga. Maroiga mararara makĩrangĩra mahiũ mao gũkũ MCA wao Stanley Mbũrũ akĩhinyĩrĩria maobitha a borithi gĩcigo-inĩ gĩkĩ kuonania ũtungata wao kũrĩ mũingĩ wa matũra maya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.